Itũra-inĩ rĩa Raini gĩcigo-inĩ kĩa Garore kaunti-inĩ ya Tana River arĩmi marĩ mĩgũnda makĩgeria kũhanda rĩngĩ thutha wa mĩmera yao na mũno ya mbembe kũhithũkĩrwo nĩ igunyũ cia ngũnga. Tumelima pande hii, wadudu wametumalizia wote hii mahindi mimea, na saa hii hatujui tunatarajia kuvuna nini. Kama ni mahindi tumepanda, lakini vyote hivyo vilivamiwa na viwavi wakatumalizia kabisa mimea yetu. Thĩna ũyũ wa ngũnga marauga watuthũkire ta mweri ũmwe mũthiru nginyagia rĩu ikimanangeria makĩria ma ĩka 400 kuona irarĩa mĩmera utuku na muthenya. Wakati tunapanda ndo wakati ambao muda ambao wamekuja. Wakati tunapanda mbegu ikitokezea pia wanakula. Na tunaendelea kupanda lakini mpaka saa hii huwa wanakula tu. Tumetumia karibu 300,000. Lakini tunaona mavuno hatuwezi pata kitu. Marauga nĩ mageretie njĩra ciothe kũhũrana na ngũnga ici o nginya magakinya handũ ha kuoya moko makĩũria thirikari kũmateithia. Dawa kama Escort, lakini bado tunaona viwavi bado wanaendelea. So hatuna budi ya kutafuta wafadhili at least watusaidie, ama wataalamu watakuja tusaidia kama hii shida inaweza tatulika. Angalau tukaona kama tunaweza pata riski na tunaweza pata mapato. Chakula hatuna, mbegu hatuna, madawa pia hakuna. Na kama ingewezekana, kama kuna msaada, kama kuna watu pengine wanaweza tusaidia, waweze kutusaidia. Arĩmi aya marauga nĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgĩa na kĩmera kĩrĩ na umithio kuona nĩ kurĩte mbura wega thutha wa gũkorwo kwarĩte kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.